Mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa cukari, nĩtũkũmenya makĩria na tumenye maũndũ marĩa kana mĩtaratara ĩrathiĩ na mbere ya kũgeria kũhũrana na mũrimũ ũyũ, tondũ kaingĩ mũrimũ ũyũ ndũhonagwo kana ona ndũhonagwo. Kĩrĩa wĩkaga mũndũ aũgĩa nĩ kũmenya amenyaga ũrĩa gũikara naguo, tondũ ti kuga atĩ wagĩa mũrimũ ũyũ waheo death sentence. Aca, ndwĩrĩtwo atĩ nĩ gũkua gũkua, nĩ mũrimũ ũngĩhota gũikarania naguo, no nĩ ũranindi ũtaaramu mũnene mũno. Reke twĩna mũtaaramu gũkũ thĩinĩ wa studio wĩtagwo Nduati, nĩ agũteithia mũno gũtaũkwo ũndũ wĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Kwana atĩa, Nduati? Mwega mũno. Ĩ, ũhoro waku? Mwega mũno. Karibu sana. Ũroneka wĩ njamba njĩthĩ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ wĩthĩ wa Ngai. Yes. Na Kũhana atĩa? nĩ gũtu gũkũ Inoro. Reke njuge gũkũ ti ũgeni, tondũ nĩ njũkaga mũno mwena ũrĩa Mwena ũngĩ wa FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩĩ, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩĩ, nĩ njiguaga mwĩna Jeff. Twĩna Jeff. Jeff ni my friend. Twĩtanaga bachelors. Bachelors, nĩ inyuĩ senior bachelors, koguo na nĩ ũragĩetha mũndũ. Akĩoneka rĩ. Tiga kuga ũguo na megũka gũka, no reke tũrore maũndũ. Kwanyu nĩkũ kwanja mũndũ gwĩtwo? Gwitũ nĩ mwena wa Gatũndũ North. Gatũndũ North, handũ hetagwo atĩa naguo? Hetagwo Matara. Matara. Ĩĩ. Matara ndamĩona. Koguo nĩ mũringaga rwĩ rwĩtagwo Kameno, ĩhĩ, Karĩmĩno. Karĩmĩno. Ĩni. Na mwena ũrĩa ũngĩ tũkaringa Cania. Ĩĩ, rĩu rwĩ rwa Karĩmĩno ndaririkana, nĩ tene, nĩ tene. Kwa twagera kũndũ gwetagwo Gakoe. Kwa mũthuri wĩtagwo Michael Ngoyo, harĩa next to the tea factory. Na maitũ nĩ ndakĩmũgeithia, nĩ njũĩ nĩ arandora. Ananagia nyina wao. Etagwo Salome wa Ngoi kana nyina wa Kĩbũri. Nyina wa Kĩbũri. Yes. Ah, ndiakĩmenya ĩrĩa ndĩgĩka mwena ũcio kũgeithia mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Mũriũki, Kariũki wa Mũirũrĩ, na nĩ Kariũki wa Mũirũrĩ kana baba wa mũgũnda. Ĩĩ, baba wa hau mũgũnda. Nĩ wa hau haitũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mĩrimũ ĩno ya non communicable kana mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio nĩ ĩingĩhĩte mũno. Nĩ ingĩhĩte. Na mũrimũ wa cukari nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩtagwatanagio. Na kwĩna kĩeha. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na ĩrĩa ĩtagwatanagio rĩ, hena mĩrimũ ĩna ĩrĩa ĩtagwatanagio. He mũrimũ wa ngoro, he mũrimũ wa cancer, na he mũrimũ wa cukari, na he mĩrimũ ta asthma. No gĩkĩro gĩkĩ kĩa Afrika rĩ, nĩ tũgũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa cukari, na andũ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cukari nĩ kĩĩ? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩa irio, hĩndĩ ĩrĩa warĩa gĩtheri, nĩ warĩa lunch, nĩ warĩa ngima, nĩ warĩa mũcere, warĩa irio cia mũthemba ũcio rĩ, ciathĩo rĩ, cituĩkaga cukari. Cukari ũyũ nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũhũthagĩra ta energy, nĩguo ũheaga mwĩrĩ hinya. Mwĩrĩ ndũngĩhota kũruta wĩra dithũrũ kana maguta marĩa dithũrũ kana maguta marĩa ngari ĩnyuaga Nĩ cukari, petrol rĩ, ithuĩ nĩ cukari. Na ithuĩ nĩ cukari. Na nĩ umaga kũrĩ irio iria Na twarĩa. iumaga kũrĩ irio iria twarĩa. Koguo wathiĩ wathĩo rĩ, woyagwo nĩ mĩkiha ya thakame. Woywo nĩ mĩkiha ya thakame rĩ, nĩguo ũhũthĩke nĩ ciĩga iria nini thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, he kĩga gĩtagwo rwariũngũ. Rwariũngũ nĩ rũrutaga tũmaĩ twĩtagwo insulin. Insulin ĩyo wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa gũthiĩ kũhingũrĩra cukari ũingĩre ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ. Nĩguo hingaga kana insulin? Kũhingũrĩra. Kana kũhingũrĩra. Kũhingũrĩra cukari ũingĩre. Karĩ ta kavalve. Nĩ ta cabi. Nĩ cabi. Nĩ cabi. Koguo rĩ, cukari ũyũ waingĩra ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ waku ũkagĩa na hinya. Twanyitana? Koguo rĩ, cukari waku ũgathiũkio thĩinĩ wa mwĩrĩ na insulin ĩyo noyo ĩteithagia cukari ũrĩa ũtarahũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ũkaigwo ini-inĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Cukari ũrĩa ũtarahũthĩka. Ũtarahũthĩka ũigagwo ini-inĩ. O tarĩu Ini nĩ thito. Koguo ingĩrĩa irio ciĩna cukari mũingĩ biũ One. gũkĩra ũrĩa mwĩrĩ waku ũrenda, Exactly. cukari ũcio gũtwarwo ũigwo ini-inĩ, no insulin ĩyo ĩgũthiĩ ĩige thito. Nĩwe ũkonvataga ũkahota kũigwo ini-inĩ. Twanyitana? Na insulin noyo ĩteithagia cukari ũrĩa ũtarahũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ũgakorwo ũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa mwĩrĩ mĩkiha-inĩ ya thakame. Haya, ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wa cukari. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua mũndũ na thĩna wa cukari rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere? Process ĩyo ndagũtarĩria nĩ ĩthiaga na mbere, no rwariũngũ rũkaga kũruta insulin ya kũigana. Koguo rwaga kũruta insulin ya kũigana rĩ, Yaani ũrenda kuga cabi iria nĩ atĩ cianyiha. ĩkũhingũra na ndĩkũrĩkia kũhingũra biũ. One. Koguo ĩhingũrĩte nuthu. Ĩhingũrĩte nuthu. Kana yathiĩ ĩgahingũra rĩ, ĩgakora koroko nĩ yagĩire na gutu. Koguo cukari ndũgĩka atĩa? Ndũgũkĩra. Ndũkũingĩra mĩkiha-inĩ, ndũkũingĩra ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ, ũgũkorwo wĩ thakame-inĩ. Twanyitana nginya hau? Koguo ona cukari ũrĩa ũigagwo ini-inĩ rĩ, ndũkũhota kũigĩka, tondũ no mũhaka insulin ĩhũthĩke gũtwara cukari ũyũ ini-inĩ. Twanyitana nginya hau? Koguo rĩ, angĩkorwo wĩna thĩna wa cukari rĩ, hĩndĩ ĩrĩa cukari waingĩha mũno mĩkiha-inĩ ya thakame rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũrutaga wĩra automatically, hakiri cikamenya atĩrĩrĩ, cukari wakwa nĩ waingĩha mũno mĩkiha-inĩ ya thakame, koguo no mũhaka ũrutwo, tondũ waingĩha mũno ũtuĩkaga poison kana ũrogi, nĩ ũndũ ũrateithia mwĩrĩ. Koguo rĩ, ũkũrutwo kũgera njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ya higo, higo ithe ticio cithambagia gĩko. Rĩu cukari ũgatuĩka nĩ gĩko, ũkanjia kuma na mathugumo. Nĩkaigua mũndũ wa cukari gũgĩtuĩka akĩmenyekana cukari nĩ athuguma maita maingĩ. Wanjia gũthuguma rĩ, naguo mwĩrĩ waku ũgakorwo nĩ wanjia kwaga cukari. Koguo maita maingĩ ũrĩtendaga kana ũrĩthiaga kũhũthĩra indo iria ciĩna cukari kĩ mũingĩ. Hau nĩho ũiguaga mũndũ nĩ anyota kĩ mũno. Mũno. Wanyota mũno rĩ, ithe ciĩga ciaku citiagire cukari. Kwa ciĩga ciaku ciaga cukari rĩ, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo dehydration. Angorwo nĩ ngothi ĩgatharara, wagĩa na kĩronda gĩkaga kũhona. Atumia makĩria mũno, atumia wonaga mũtumia atindaga kwa gynecologist tondũ cukari ũkiumĩra njĩra ya kĩoro rĩ, agĩthiĩ bata mũnini rĩ, agethwo mũno. Koguo angĩthwa ndagĩtarĩ ũrĩa ũramuona age gwĩciria kũmũthima cukari rĩ, egũtũra amũheaga ndawa. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, ndariri rĩngĩ ũngĩtũma ũmenye wĩna cukari rĩ, nĩ kũnoga. Nĩ tondũ ciĩga ciaku citirĩ na cukari, ũguo nĩ ũranoga mũno na maitho maku makaga hinya wa kuona. Twanyitana? Na tondũ cukari waku ndũraingĩra ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ rĩ, he kĩndũ gĩta nĩwona waya ici cigũkũ cia thitima, ithe citikũhũraga cũkũ. Waya cia thitima cia mwĩrĩ nĩcio twĩtaga nerves, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ wa cukari akiuga nĩ ndĩrahĩahĩa makinya kana ngaganda. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũhũta mũno, tondũ irio iria ũrarĩa ciaingĩra mĩkiha-inĩ ya thakame rĩ, citirateithia mwĩrĩ, koguo ũkahũta kĩ makĩria. Makĩria. Icio nicio ndariri iria twĩraga mũndũ arore mũno ena cukari. Kũigua Kana kũnyara. ũngĩona ona mũndũ studio ĩno, ona ngorwo nĩ director, ona ngorwo nĩ anchors yaku, kana andũ ya kamera, ona mũndũ akĩoya kamera nĩ ateng'era kĩoro maita merĩ, nĩ ateng'era kĩoro, mwĩre thimwo tu cukari ũmenye nĩ kĩĩ. Koguo icio harĩ cukari na ndariri cia cukari, ũguo nĩguo cirehanaga. Hena ũndũ ũngĩ wa bata mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩ na ũritũ na nĩ wanjia gũte ũritũ, ũkamenya no ũkorwo wĩna mũtino wa gũkorwo wĩna cukari. Ĩĩ. Na tondũ mũrimũ wa cukari, na tondũ cukari ti kĩndũ gĩkĩgwatanagio, umaga kũ? Nĩ tuge ndwagĩciarĩtwo naguo, umaga kũ? Cukari, twaiga mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio rĩ, ũngĩgĩa na malaria, na malaria nĩ tũmenyaga nĩ mosquito ya kũrũma. Koguo cukari rĩ, kĩndũ kĩa mbere, cukari ndũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũke. Athuthuria nĩ mageretie kũmenya kĩrĩa kĩrehaga cukari, makarigwo. Na ũritũ ũrĩa twĩnaguo wa cukari thĩinĩ wa thĩ rĩ, thaa ici nĩ andũ 300,000,000 mena mũrimũ wa cukari. Ma 85 mena mũrimũ wa cukari thĩinĩ wa thĩ. Na kũngĩaga ũndũ ũgwĩkwo wa naihenya, hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũgĩkũngũĩra Vision 2030, gũgakorwo andũ 592,000,000. Maita merĩ ma arĩa mekuo. Maita merĩ marĩa mekuo gũkũ thĩ. Na harĩ mũndũ ũmwe ũrĩa wamenyeka ena cukari ũmũthĩ, ana matikoragwo makĩmenya kana nĩ marĩ cukari. Twanyitana? Koguo cukari ndũrĩ kĩrĩa gĩngĩtũma tuge cukari ũrehagwo nĩ nĩ kĩna kĩna kana kĩna. No harĩ maũndũ mana marĩa mũndũ angĩrigĩrĩria mangĩtũma ũgĩe na na cukari. Ũririkane kwĩgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Kwĩrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Na kĩrĩa kĩratũma tũheane ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ gũkorwo ona andũ a Ngai moraga nĩ kwaga kĩ ũmenyo. Ũmenyo nĩguo. Twanyitana? Nĩguo. Harĩ maũndũ mana mangĩtũma ũgĩe na cukari. Ũnyui wa njohi ũkĩrĩte gĩthimi, ũnyui wa thigara, nĩ wa mũndũ ahana cimni, ona mũndũ mũratwarana nake na no ndogo ĩroima thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ, kwaga kũrĩa irio iria ciagĩrĩire. Ũgĩkorwo we irio iria cigũkenagia nĩ maguta na nyama na mboga, ũcionaga rita rĩmwe wiki. Kĩndũ gĩa kana nĩ gũkorwo ndũrutithagia mwĩrĩ waku wĩra, atĩ waima haha gũthiĩ Hurlingham no mũhaka wĩte boda boda kana no mũhaka wĩte taxi. Kwaga gwĩkithia wĩra mwĩrĩ wa mazoezi. Kũrutithia mwĩrĩ waku wĩra. Koguo ũrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ ũritũ mũingĩ ũkũgĩa naguo. Kĩndũ gĩa gatano nĩ overweight, kana gũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ ũraremwo nĩ gũcontrol. Macio nĩ maũndũ matano ũngĩhota kwĩrigĩrĩria wĩta mũndũ. No harĩ maũndũ ũtangĩhota kwĩrigĩrĩria. Mĩaka, ithuothe nĩ tũrakũra. Ũngĩkorwo nĩ wakinyia mĩaka kuma 40 kwambata na igũrũ rĩ, no ũkorwo wĩ mũtino-inĩ mũnene wa kũgĩa na mũrimũ wa cukari. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kũngĩkorwo gwitũ kwarĩ na mũndũ wĩna cukari, nĩ twĩtaga heredity. Twanyitana? No ũkorwo wĩ mũtino-inĩ mũnene wa kũgĩa na cukari. No maũndũ maya merĩ bado no ũmerigĩrĩrie na ũkorwo nĩ ũrarĩa wega, ndũranyua njohi, ndũranyua thigara, na nĩ ũrarutithia mwĩrĩ waku wĩra. Kĩu nĩ kĩndũ gĩ bata mũno. Harĩ itũmi ici cirehaga cukari rĩ, he kĩndũ gĩtagwo kũhũthĩra ndawa. Ũngĩkorwo nĩ ũrathondekwo Na rĩngĩ ta rĩu ndawa cia HIV, kwĩ ndawa ũngĩnyua cithũkie rwariũngũ, no ũkorwo ũkĩnyua ndawa cia TB cithũkie rwariũngũ kana ndawa ingĩ ciothe. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, hingo ciothe wathiĩ thibitarĩ rĩ, tiga kũhitha ndagĩtarĩ ndawa iria ũrahũthĩra, mwĩre nĩguo agĩkũrandĩkĩra ndawa rĩ, amenye kana ndawa iria ũrahũthĩra no cithũkie mwĩrĩ waku. Hamwe nginya hau? Ĩĩ, mũno mũno. Koguo ũcio nĩ ũndũ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Inoro akoragwo akĩmenya. He kĩndũ kĩngĩ ũngĩkorwo wĩ nakĩo na kĩrehe thĩna wa cukari, ũngĩtihio rwariũngũ rwaku. Mũndũ nĩ agĩaga na accident, rwariũngũ rũkagũthwo, kana rwariũngũ no rũkorwo rwĩna cancer kana rũkorwo rwĩna infection, no ũkorwo wĩna mũtino mũnene wa kũgĩa na mũrimũ wa cukari. Icio nĩ itũmi iria ciũĩkaine, na he gĩtũmi kĩmwe tugaga tũtiũĩ. Gĩtũmi kĩgiĩ atĩrĩrĩ, tũtiũĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga mũrimũ wa cukari ũke. Haya, wanjĩra atĩrĩrĩ, insulin nĩ gacabi. Nĩ gacabi. Na kaimaga he rwariũngũ. Rwariũngũ nĩ rũgĩthe no rũthondeke insulin ĩngĩ ĩrĩa ĩho ĩngĩ wĩra? Rwariũngũ kĩrĩa rwĩkaga rĩ, reke nĩtũgũkinya hau. Harĩ mĩthemba ya cukari, twĩ mĩthemba ĩtatũ. He mũthemba wa mbere twĩtaga type 1. Type 1 ũkoragwo ũkĩnyita ciana makĩria, mwana mũnini gũthiĩ nginya mĩaka 30, 35. Nĩ rũcio nĩ kĩeka nĩgetha akĩrware mũrimũ wa Ũcio wa mbere tũtikoragwo tũkĩmenya kĩrĩa kĩratũma eke akagũrara mũrimũ wa cukari. No mwĩrĩ waku rĩ, ũngĩrwara malaria, mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ thigari iria cihũraga mĩrimũ. Koguo karĩ mũndũ mũnini rĩ, no arware, arwara malaria kana arwara pneumonia rĩ, thigari ici cihũranaga na mwĩrĩ na mĩrimũ mwĩrĩ rĩ, cithiĩ ciaga gũthengia, cithiĩ cithũkie cells iria cithondekaga insulin. Na thĩna wa mwana wĩna cukari nĩ atĩ ahũthagĩra insulin mĩaka yake yothe. So that is a burden twĩnayo Kenya. Na insulin thaa ici rĩ, ĩna goro. Twanyitana? Koguo type 1 ĩrĩa affectaga ciana, ĩyo no mũhaka mwana ahũthĩre insulin, na ndĩũĩkaine gĩtũmi kĩayo nĩ kĩĩ. No tugaga gĩtũmi kĩnene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo autoimmune disorder. Na ĩgĩaga mwana nakĩ? Nĩ cukari ũingĩhaga kana kũnyihanyihia? Cukari. Hĩndĩ ĩrĩa werwo wĩna mũrimũ wa cukari, cukari ũkoragwo wĩ mũingĩ, ndũkoragwo wĩ mũnini. Aca. Oh, nĩ cukari waingĩha. Cukari Na waingĩha. ũnjĩrie nĩ rĩrĩ, nĩ cukari ũgakorwo wĩ mĩkiha-inĩ. Yes. Ũkarega ũrĩa na ũcio extra rĩ, insulin ĩkaremwo nĩ kũhingũrĩra ũthiĩ Ũthiĩ ini-inĩ, ciĩga-inĩ. ũgathiĩ thitoo. Ũthiĩ ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ na ũthiĩ ini-inĩ. Koguo rĩu ka insulin kana gacabi karĩa kaigire kũruta wĩra. Nĩ karĩgire kũruta wĩra. Watarĩ wega, ndĩramenya nginya cũcũ ũrĩa wĩ mũciĩ nĩ anyita. Nĩkĩ cukari wĩkaga waingĩra mwĩrĩ. Haya, ĩyo nĩ type 1 ya Type mwana. 1. Kwa type 1 rĩ, mũndũ wa type 1 ndarutaga insulin. Yathira nĩ yathira, na nĩkĩo athondekagwo na gwĩtheca maita merĩ kana matatũ. He mũthemba wa kerĩ wĩtagwo type 2, wafectaga niĩ nawe kana andũ aya akũrũ. Type 2, kĩrĩa gũthiaga na mbere rĩ, rwariũngũ nĩ rũraruta insulin. Either insulin ĩyo ti njiganu, kana ĩgĩthiĩ kũruta wĩra wayo rĩ, he kĩndũ kĩratũma ndĩkaruta wĩra wayo, rĩngĩ gũkorwo ĩna mwĩrĩ maguta maingĩ, kana gũkorwo wĩ overweight, kana itũmi iria Othe tugire. waciarĩtwo nomo. Ĩĩ, we waciarĩtwo nomo. No nĩ ũndũ wa mũikarĩre waku Nĩyo na kĩrĩa twĩtaga ũrahũthĩra. lifestyle. Na kĩrĩa Na kĩrĩa ũrahũthĩra. ũrahũthĩra. Irio nĩ watuire kũrĩa ũru. Twaimara kũrĩa gĩcagi, tuoka Nairobi rĩ, tũkoiga tondũ kũrĩa twarĩa Marenge ndikũrĩa rĩngĩ. Mũtu kĩrĩa ũndũire witũ nĩ twatiganire naguo. Koguo nĩkĩo ũrona andũ aingĩ tũkĩkorwo twĩna mathĩna ma cukari. Nĩ twĩtaga na gĩthũngũ urbanization. Tũtirenda kũhũthĩra indo iria twahũthagĩra tene. Ngwĩciria wanjĩra gĩthũngũri nĩ wathiaga mũno na magũrũ, no woka gũkũ ũrenda kũhũthĩra means cia ngari. Kwanja nduthi ko handũ hothe, nginya mũndũ tarĩu haitũ gĩcagi kuma Ikinũ nginya Ngemwa rĩ, haitũ rĩ, twathiaga magũrũ, no rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũthiĩ magũrũ nginya kambĩ, etaga nduthi. Ona rĩu reke ngwĩre, tũcoke mbara nginyo, ũreta nduthi nĩkĩ? Tondũ nĩ ũroneka wathiĩ magũrũ rĩ, andũ mekuga mũndũ ũyũ nĩ arathĩna. Rĩu ũcio nĩguo mũtino ũrĩa mũnene. Koguo tũiga hena maita merĩ. Tũthiĩ wa gatatũ. Nĩyo ĩtagwo gestational diabetes mellitus. Ĩyo ĩnyitaga atumia mohanda. Na nĩkĩo tugaga wohanda rĩ, kuma mweri wa gatandatũ kana 28 weeks, uhakikishe nĩ wathimwo cukari waku. Nĩkĩ? Tondũ placenta ya mũtumia ohanda rĩ, he hormone ĩrutaga. Hormone ĩyo nĩ ĩgiragĩrĩria rwariũngũ rwaku kũruta insulin ya kũigana, kana ĩkagirĩrĩria insulin ĩrĩa ĩ mwĩrĩ ĩrute wĩra wega. Na mũtumia ũcio aheo mwana, cukari wake ũgacoka back to normal. No mũtumia ũcio ena mũtino mũnene, mĩaka ĩgũka ahota gũkanyitwo nĩ kĩ? Nĩ mũrimũ wa cukari. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũrora mũno rĩ, nĩ mĩrĩre yaku, ũrarĩa kĩ. Nĩ ũrarutithia mwĩrĩ waku wĩra, na nĩkĩo tugaga rũcinĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio iria nyingĩ, no rũcinĩ tũnyuaga cai na mũgate, ũtukũ ũgĩthiĩ gũkoma nĩguo ũrĩaga irio iria nyingĩ. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, angorwo nĩ mĩrĩre ya nyama, nyama tũtinie, tũtiugaga nyama nĩ njũru, no nyama tũtinie. Angorwo nĩ thani yaku wamĩgania maita matatũ, reke nuthu ĩkorwo na mboga, reke nuthu ĩno ĩngĩgayanio maita merĩ, nuthu ĩmwe quarter ĩkorwo na nyama, na nĩcio twĩtaga proteins, na nuthu ĩno ĩngĩ ĩkorwo na carbohydrate, na ũkanyua maĩ at least. Ta rĩu ndakena tondũ ngũkorire ũkĩnyua maĩ na no moranyua. Ĩĩ, Although kũnyua mahiũ. Tuma twanjia show ndirĩ ndĩrona ũkĩnyua. Ĩĩ, maya. Wakuta koguo rĩ, ũkanyua maĩ at least ngirathi 8 mũthenya, na tiga kũnyua maĩ tarĩ ihera. Tũtũ tũgania na mũthuri ũngĩ, mũrata wakwa, akorwo kĩganjo, ngĩmũria nĩ wĩkaga exercise, akĩnjĩra kũrĩa tondũ nĩ twaherithagio mũno gũtekũthiĩ kilomita nyingĩ rĩ, ndaima college ndiagĩtigire gwĩka exercise. Koguo exercise nĩ kĩndũ gĩa bata, at least maita matatũ wiki, ndagĩka mĩrongo 30. 30. No ti waima haha wathi petrol station ĩno ya Toto ũkũiga nĩ weka exercise. Aca. Ĩĩ. Wagĩrĩire ume haha ũthiĩ magũrũ ta nginya Serena na ũcoke. Ta nginya Serena na Nĩ ndagĩka ũcoke. 30. Na ĩrĩrĩ ta he connection ya stress makĩria kũrĩ atumia good. na cukari, tondũ wonaga mũtumia mũciĩ, mũriũ nĩ agire wĩra, mũriũ nĩ mũthuriwe nĩ amũgiĩte, gũtirĩ na mbeca, mũriũ ndarĩ arahikania, ũkona mũtumia ũcio akĩrwara mũrimũ wa cukari. To mũtumia tu. Stress, hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress nyingĩ rĩ, higo ciaku he hormone cirutaga. Higo? Higo, harĩa igũrũ wa higo he hormone cirutaga ĩtagwo adrenaline. Ithuĩ ndũiguaga mũndũ akiuga nĩ ahiũkĩrwo atĩ njuĩrĩ nĩ ciarũgama? Adrenaline ĩyo wamaka nĩyo ĩrutagwo. Kwa rĩrĩa wĩna stress nyingĩ, adrenaline ĩyo nĩ yambataga mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Adrenaline ĩyo yambata, nayo insulin production nĩ gũthira ĩthiraga, gũciĩtũkanaga ũũ. Koguo o rĩrĩa wĩna o ũrĩa wĩna stress nyingĩ, noguo insulin yaku ĩranyiha kũruta wĩra wayo. Rĩu marauga kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩhe mũndũ stress. Na ikĩo ndoiga atĩ waria ũhoro wa stress, ndakena na ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda ĩthiĩ kũrĩ ateti, tondũ tũrorete gĩthurano, matigatũme tũrũe, tondũ twarũa nĩ tũgũkorwo na stress. Twanyitana? Koguo tũtirenda andũ aingĩ marware cukari, tũrenda andũ aingĩ merigĩrĩrie cukari. Hena ũndũ ũngĩ tũtanathiĩ mũno. Cukari ũngĩaga gũthondekwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũrehaga mwĩrĩ-inĩ rĩu? Mwĩrĩ-inĩ. Na njĩra insulin ĩyo nĩyo ĩthondekaga cukari ũcio? Insulin ĩyo ndĩthondekaga cukari, ĩteithagia cukari ũhũthĩke thĩinĩ wa mwĩrĩ. O, ĩgũthondekwo, cukari ĩgũthondekwo nĩ kĩ? Cukari ĩthondekagwo twarĩa rĩ, ũthiaga ũconvertwo to glucose, na ti glucose Na ĩno wĩ tũnyuaga. nda nĩ nda-inĩ? Ĩ, nĩ nda-inĩ nĩguo ũhote O kamũmbo-inĩ gaka kamwe ndĩrona ka One, nĩguo ũhote kuoywo nĩ mĩkiha ya thakame, tondũ ngima ĩrĩa ũrĩire ndĩngĩkĩoywo ĩ ngima, no mũhaka ĩthiĩ yatukana na juices na acids na enzymes iria citheaga irio, ĩnyihio, ĩtuo maĩ, ĩhote kũhũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũnyitana? Harĩ mathĩna kana mogwati mokaga cukari waku ũngĩaga kũrorwo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ maitho. Njuma ĩno ĩrathirire nĩ twarĩ handũ, twarĩ mũcemanio, na he ndagĩtarĩ wa maitho warakarire mũno kuga atĩ tuona arwaru a cukari rita rĩa mbere tũtimatũmaga makonwo maitho. Koguo gatũma mũndũ wa cukari akonwo maitho rĩrĩa marora. Kwa ndũmĩrĩri yakwa kwĩ mandagĩtarĩ na andũ arĩa othe monaga arwaru a cukari nĩ rĩrĩ: wona mũrwaru wa cukari, ũkahakikisha nĩ onwo maitho. Angorwo nĩ mwana mũnini, thutha wa mĩaka 5 ya gũkorwo na cukari akarorwo maitho, tondũ andũ aingĩ nĩ marora maitho nĩ ũndũ wa cukari. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ magũrũ. Nĩ ũĩ wanaigua mũndũ nĩ atinio kũgũrũ, nĩ atinio kĩara. Ũngĩgĩa na kĩronda nĩ ũndũ wa mĩkiha ĩrĩa tugire ya nerves na mĩkiha ya thakame gũthũka rĩ, kĩronda ũngĩgĩa nĩ kĩaga kũhona. Koguo mĩkiha ya gũthwo rĩ, kana ya affectwo nĩ cukari rĩ, nĩkĩo ũiguaga mũndũ nĩ agĩa na cukari na thutha wa kahinda kanini nĩ aigua ona ingĩthecwo nĩ kĩndũ ndiraigua. Ndiraigua ruo. Ndiraigua ruo. Koguo nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, mũrwaru ũyũ ũrĩa wanyitana nake rita rĩa mbere rĩ, tamba ũmũrore magũrũ, ta mwĩre atĩrĩrĩ, athambagie magũrũ make, akamaniaria gatagatĩ ka njara, Andwara ĩ. Akatinia ndwara ciake wega, ndagathiĩ atarĩ na iratũ, ndagekĩre gumboot hĩndĩ ya riũa. Twanyitana? Na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ megiĩ kũrora magũrũ. Mũrimũ wa cukari mũndũ no aikare naguo? Mũrimũ wa cukari ti kĩoho Tarĩu he kanda he kana kanda gĩkuũ. He kanda ĩhũraga mũbira kũrĩa kĩrabu gĩtagwo Real Madrid, ĩtagwo Nacho. Nacho atuĩkire amenyekire na diabetes mĩaka 9. Anetwo ndagathaka, no nĩ athakaga nginya kĩrabu na agakinyĩra gũthakĩra nginya gũthaka bũrũri wake wa Spain, ũndũ kuonania mũndũ no aikare maica He mũthuri mũrata wakwa. Agĩire na cukari na mĩaka 5. Ena mĩaka 55. Aikarĩte mĩaka 50. Aikarĩte mĩaka 50. No rũciũ ndangĩaga kũhũthĩra insulin every day. Ũcio rĩu nĩ insulin every day. Na mũrimũ wa cukari ti kuga atĩ Ngai nĩ agwĩkĩrĩra Nĩ- kĩhingo. Yagĩka maũndũ marĩa mothe. Wagĩa na mũrimũ wa cukari, ikara maica marĩa mothe Ngai endaga ũikare. Ĩĩ. Reke tũrore ciũria, tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno, tũtingĩhota kwamba kũrĩkia maũndũ mothe megiĩ mũrimũ wa cukari tondũ nĩ kĩndũ kĩraihu mũno. Reke tũigue. No tũrĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, reke tũigue ũrĩa andũ maroria. Mũrĩega Njoroge na ndagĩtarĩ, njĩtagwo Magi ndĩ Mlolongo. Mũthuri wakwa ena kũgũrũ gũturaga na nĩ ruo rũnene thĩ wa kĩara kĩnene. Arathimwo, athimwo matinamwĩra nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Angĩkorwo nĩ thĩna ũrĩkũ, ndeithiai please. Angĩkorwo na thĩna ũrĩkũ, ta ndeithia. Rĩu rĩ, ũcio rĩ, wa mbere rĩ, ndikũ advice mũtumia ũcio mũthuri wake athondekerwo mũciĩ, nĩ athio nĩ specialist, either specialist wa mahĩndĩ kana specialist wa nerves, nĩo metagwo neurologist, nĩguo ahũrwo mbica kana ekwo ithimi iria ciagĩrĩire. Ĩĩ. Haya, Catherine kuma Meru aranjĩra, mũthuri wakwa nĩ arĩ cukari na thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, mũgongo, gĩthũri, moko nĩ umaga thundo ciumaga mahira. Ndagĩtarĩ, njĩra nĩ ciumaga kũ na ingĩthondekwo atĩa? Good. Cukari nĩ ũthũkagia immunity ya mwĩrĩ. Ũrĩa wa kũhũrana na mĩrimũ. Ĩĩ. Thigari iria cia kũhũrana na mĩrimũ rĩ, cikanyiha. Kũu nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa ngũkwĩraga megiĩ complications rĩ, twaigua ũhoro wa magũrũ, twaigua ũhoro wa maitho, higo nĩ ciaffectagwo, ngoro, na thĩna ũrĩa mũnene rĩ, he kĩndũ gĩtagwo stroke. Nĩ ũmĩũĩ wanona mũndũ ena stroke. Thundo icio rĩ, nĩ ciumaga nĩ ũndũ wa thigari cia mwĩrĩ cingĩnyiha, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, o mwaka rĩ, mũthuri ũcio nĩ athiaga gũthimwo thakame iria cithimagwo, tondũ angĩthiĩ athimwo thakame ĩrĩa ĩroraga infection thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ egũteithio. Twanyitana na andũ ta acio, tondũ nĩ njũĩ no tũgũteithie, tũkũmateithia na namba yakwa rĩ, mangĩhũrĩra thimũ twaima haha rĩ, nĩ ekũhota kũndarĩria na maũndũ ma thĩinĩ nĩguo ndĩmũtare kũrĩa angĩthiĩ, tondũ Nyĩrĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ clinic ya diabetes. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ngũthomera ũrĩa kĩũrĩtie. Ask doctor for me this: mũthuri wakwa ena cukari, wĩra wa gĩtanda nĩ wamũremire, njiguaga kuma na nja niĩ na nĩma nĩguo nĩ ndĩmenaga mũno, nĩmenaga mũno nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũperform. Ta njĩra ingĩmũteithia atĩa niĩ ndĩ ta mũtumia wake, please? Very good. Kai cukari ũrĩa ũthũkagia nginya Cukari harĩ maũndũ marĩa twaiga ũthũkagia rĩ, twaiga higo, magũrũ, maitho, stroke. Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno, nĩkĩo tugaga maũndũ megiĩ hinya wa ũndũrũme nĩ affectaga. Na kĩrĩa tarĩ mũtumia ũcio ingĩmwĩra rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũsupport mũthuri wake. Koguo rĩrĩa marathiĩ clinic, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hamwe nĩguo matarwo, tondũ rĩu ũndũ ũcio rĩ, andũ mathiaga makaũhitha thĩinĩ wao. So maũhitha rĩ, mũthe egũtend gũkorwo ena stress nyingĩ, tondũ rĩu arĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ mathaa makwa wa ndera, na wĩre mũtumia ũcio atĩrĩ, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno na kũu nja. Ekĩrĩte ũguo. Yes, koguo akindĩrie hau. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩna bata, amake sure mũthuri ũcio agĩthiĩ thibitarĩ nĩ mathiĩ hamwe nĩguo atarĩrio. Na nĩ ngwenda atwĩre atĩrĩrĩ, kana atuĩrie atĩrĩrĩ, cukari wa mũthuri ũcio rĩ, nĩ controlled kana wĩ ithimi iria ciagĩrĩire? Tondũ cukari ũngĩkorwo ũtarĩ ithimi iria ciagĩrĩire rĩ, nĩ ũgũthũkia hinya ũcio. Mũndũ angĩmanĩnjwo wega no arute mawĩra marĩa mothe magĩrĩire. Mawĩra marĩa mothe Ngai akũheire ũrute. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra, tera ndagĩtarĩ, ndĩna addiction ya rĩrĩ ya thiti, ndĩaga thiti 50 ciakwa o mũthenya, ndĩna thĩna? Ũcio mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia maũndũ ma kũrĩa thiti, tondũ o ũrĩa ararĩa indo nyingĩ rĩ, nĩguo kũritũha mwĩrĩ. Indo iria cina cukari rĩ, no ciage kũrehe cukari direct, no nĩ citũmaga wongerere ũritũ. Wongerera ũritũ rĩ, ĩyo nĩ cause kana nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mangĩrehe cukari. He mũndũ ũranjĩra, reke ngũrie, reke thome kĩngĩ gĩkũgererio njĩra ya kawaru ĩ. Kawaru nĩ mũndũ wĩna namba yakwa, akanyandĩkĩra message akanjĩra etagwo Wakei. Wakei aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ my small sister cukari wake nĩ wa kũgwa, nerirwo arĩage irio ciĩna cukari, irio ciĩna cukari mũingĩ. Good. Na akorwo hena thĩna. Erigwo arĩa irio ciĩna cukari mũingĩ tondũ cukari wake nĩ wa kũgwa. No he ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga harĩ mũndũ ũrĩa wothe ũthondekagwo cukari rĩ, cukari rĩngĩ nĩ ũgũaga, na kĩu nĩkĩo part ĩngĩ ya kũmanage cukari. Koguo rĩ, ndangĩkorwo na thĩna, no nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonaga ndagĩtarĩ maita maingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna bata rĩ, tũtanoiga rĩ, harĩ maũndũ hihi thirikari ĩreka. Ndingiuga thirikari nĩ ĩkomete, nĩ ĩrateithĩrĩria maũndũ megiĩ cukari, kũhũrana na cukari. Na ta rĩu he ciama kana he kambuni ingĩ kĩũmbe Cirageria gũteithania na mwaka wa 2008 rĩ, ndawa ya gwĩtheca yumaga 2800. No thaa ici ũngĩthiĩ thibitarĩ ya thirikari rĩ, nĩ ũkũhota kuona ndawa ĩyo na ciringi 500. Thaa ici hena kambuni ĩrageria gũteithia andũ marĩa mena mũrimũ wa type 2, nĩ ĩrageria kũmahe ndawa na bei ya thĩ, na ona kũhe ciana insulin na cindano cia gwĩtheca. Ĩĩ. Kũmahe tũhũ. Kũmahe tũhũ. Haya. Manyitanĩire na Ministry ya Health, metagwo Novo Nordisk, manyitanĩire na Ministry ya Health kũgeria gũthondeka ũrĩa management ya Tũrageria kũmanĩjika, tũtangĩhota gũthondeka mũrimũ ũyũ, mũrimũ ndũngĩthondekeka. Mũrimũ ũyũ rĩ, tondũ no ũrekerwo ũthuthuria rĩ, ndikwenda kuga mũno, tondũ korwo nĩ ũrathondekeka rĩ, athũngũ nĩ matingĩkĩ matingĩcindĩtwo nĩ ũhoro ũyũ. Koguo gwakinyanagia haha rĩ, tũtirĩ twagĩa na kĩhonia kĩa mũrimũ wa cukari. Na mũndũ ũngĩkorwo akiuga kwĩna kĩhonia kĩa mũrimũ wa cukari rĩ, niĩ no ndĩmwĩrire athiĩ kwĩ Ministry ya Health, ateithanie nao, tondũ no akorwo tũteithĩtie Kenya na Afrika yothe. Rĩngĩ mũno ndĩ mũndũ gwĩtwo Nduati, na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa watũthomithia. Ciũria nĩ nyingĩ mũno haha, tũtingĩhota gũcokia ciothe. Mũndũ angĩkwenda angĩgũkora kũ? National Bank House. Tukorwo na clinic ya National Bank House kana Upper Hill, na namba yakwa nĩ 0721. 071. 25. 25. 88. 88. 54. 54. Thengio nĩ namba ya ndagĩtarĩ, ũngĩenda kwaranĩria na ndagĩtarĩ no igua harĩa akoragwo. Ndakena. Wona no ũhurũke ũkĩkunde tũmaĩ. Tondũ tũrĩkie na njamba ĩno ĩtaga rangi wa money kũhana atĩa kama No mĩrĩrĩ ndete. Gũtirĩ na ũru. Ndigũtete na ũru. Nĩ ũndete ona kura yaku nĩ ngũiya. Tina ũru, nĩ ngũgũcaria. Haya. Tũgũcarania. Asante sana. Na tũrorete wikendi ndaihu. Ĩ, tũrorete wikendi ndaihu. Ĩĩ. Rĩu mandagĩtarĩ ti aingĩ maigagĩrĩra i. Ĩhĩ, niĩ nĩ thiaga nĩ kwanza rũciũ ndĩna kĩgerio. Ĩĩ. Warĩkia kĩgerio tũcaranie. Very good. Thengiũ Njoroge, wĩna ũndũ ũngiuga? Ndirĩ na ũndũ ingĩongerera, no ciũria nĩ nyingĩ mũno cia ciatũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ. Nĩ kuonania mĩrimũ ĩno nĩ ĩragia andũ aingĩ mũno, na we ũrĩa ũtaraigua wega harĩa hothe ũrĩ, thiĩ ũcarie ũrigitani. Ndagĩtarĩ atũkũrehagĩra makoma agũgũtara nĩgetha ũcoke ũthiĩ ũmenye ruo, na ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrathiĩ kũria kĩ. Ithuĩ tirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota nĩ twakũrehera ndagĩtarĩ. Na makĩria No mũno Ngai Njoroge, nĩũhonagia. ũmere thĩna ona ti arĩa mena cukari, ta arĩa matarĩ na matiũĩ kana nĩ marĩ. Mũndũ wothe nĩ athimwo cukari. Mũndũ othe athimwo. Njiguaga nĩ watho, wathiĩ thibitarĩ o yothe wagĩrĩirwo Ũgathimwo. gũthimwo cukari na pressure. Exactly. Asante sana. Thank you. Hau niho tũgũtiria tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ o tabara-inĩ ta ĩno mũthenya wa rũciũ. Nĩ inyuĩ mwanjĩtire rangi wa mbeca, tindiai thayũ, mathiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Kabisa.